Getwo man Simon nina nijitagwo Katato Kihomoka. Yes niko kuihoka na kutarajia na kuamini wewe yes ugo no gwara kana kiwe leu zina ule tukoretwo naguo ni we have a spirit that is never satisfied. Yeah, but he has also come to realize that broti maguta cia Nairobi tiramuhetha uri endaga. Yes. Yeah. Kwa nĩ akirite akagĩa na understanding iyo ati ono gikara kibira kana ikare gitathuru kana ikare kure korogocho na kana ikare kure runda wehoka Ngai ndũgĩa na kũiganĩra. Yes. Kwĩna andũ mena ũhoro mũcio mũnene mũno wa kũiganĩra na meri megũkũ twĩtaga gitazuru kure runda na Muthaiga na Keren no maraiya indo cia mũingĩ la mela indo nyingĩ na ndoigua kũrĩa maraika karigotire ndangĩiganĩra ngo gĩkeno gĩake gĩtiganagĩra ifio ukaigua mũndũ nĩ mũici nena eka ithano Muthaiga eka ithano yes Muthaiga muthuri mũndũ ũcio nacio eka ithano no gacoka igua no aiyaga indo cia mũingĩ ukaigua atĩrĩrĩ indo iria kana mbeca iria ciagũkũra igĩtungata mũingĩ nĩ ekĩra mondo biũ. Yes. Na no kĩrĩgwo mũndũ gwĩtwo Paul Mwai akiuga roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wakwa wa kũiganĩra na ndũraiganĩra ona ũngĩtuĩka atĩ wakobokia kĩ ndũreka atĩa ndũraiganĩra ta imagine wĩkũrĩa kũu ndagweta Muthaiga na tukiri na andũ by the way tha ici ndĩraiguire maragũra manyũmba kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dubai. Yes. Na ndĩraigua atĩ ona kwĩ salesman ũmwe ũraheirwo ngoga nene mũno kũrĩa mwena wa Dubai nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩendeirie a Kenya arĩa aingĩ mũno. Yes ekĩte sales ĩrĩ igũrũ mũno nĩwe wĩkĩte na mbeca ciake ciothe ciumĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Yes. Nginya araheo kĩndũ gĩtagwo commendation ngoga ya kũmũtambũra atĩ nĩwe mwendia ũrĩa mũnene na ndagĩria a Kenya tũnyũmba tũzaku na tika nyũmba kabunga kũrĩa Murera nĩ ka apartment kũrĩa Dubai gazaku nyũmba iria ũiguaga nga 6 bedroom all en suite. Exactly. Araciendia kũu na twĩna itanga gũkũ itiraiganĩra Asa sigurite guku ikagura leu ci Dubai ikaga kuiganira kugu na nĩ ndũngĩgĩa na gĩkeno taiganĩire. Ta imagine tari mũndũ agĩkwĩra ta ũrĩa atĩ ũnjĩraga atĩ wainũka hahaku mũgũtha ũkanjĩra atĩ reke niĩ nĩ ndainũka nĩ tũkwaria ngathiĩ Dubai nake ũkahũrĩra mũndũ ũcio ũkaigua thimũ ĩkĩgamba ũrĩa gamba na hĩndĩ ĩyo ũkwendaga mwarie. Yes. Ũkamũria na nĩ the following day ũkamũria nĩkĩ itarakũnyita ndiambire ndio haha horerete na nĩkĩ thimũ ĩrarĩra ta wĩna nja no ndiambire gũkinya Meredi no ndio haha mũciĩ atĩ ndio haha mũciĩ kũu ndĩ Dubai ĩrĩ na kũu Imagine matigana na mũndũ ena flight ya thaa 4 cio nĩ aramenya nĩ agũthiĩ rũciũ nĩ aramenya ekũu thaa 8 akĩgua ararandi just 4 hours thaa 8 akarandi we ũkĩmũhũrĩra rĩ to ũreciria rĩu ndathiĩ mũgũtha ndeciria wathiĩ mũgũtha ũkanjĩraga atĩ ũhurũkĩte kũu atĩ no riũa ihiũ mũno kũu nĩ kũhiũ mũno ndĩ Dubai atĩ ona gũtiĩrĩgĩte kura ũkariga mũndũ ũcio arakũhe ng'ano ciaku kwĩna riũa kwĩna ũrugarĩ ũcio na nĩ thaa 8 cia ũtukũ kana nĩ rũcinĩ thaa 2 you wonder na nĩkĩo wonaga mũndũ wa thĩ ndombĩtwo mũndũ wa kũiganĩra na thĩinĩ wa kũiganĩra kũu gwake nĩho Saitani nake onire gĩtumĩro nĩ ũndũ wa kũiganĩra kũu Saitani akĩona gĩtumĩro tondũ na tarĩu ona tũkĩaria rĩ tũkĩaria twaria ũhoro wa mabiũ ũkĩraga ũkaigua atĩ mbeca nyingĩ iria ithondekagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cingĩraga mĩhuko-inĩ ya andũ na mũndũ no akũmene akiugaga wĩ ngurubu-inĩ ĩyo arĩa maingĩragia mbeca icio akariganĩrwo mbeca ciaku nĩcio cingĩraga mĩhuko-inĩ ya andũ acio ona ũrĩa maithori-inĩ macio ararĩrĩra wĩ hau yes no kaiguaga mũndũ arĩa ici
ukaigua nige nĩ arĩa ici na nĩ ararĩta iria yes na gũtirĩ mũndũ ũramũria ona kĩra wĩiguaga athamio haha agatwarwo haha nĩgetha rĩrĩ ndũgakĩgũithia hau biũ ndũkaigua ona hau atwarwo rĩ nĩ hena tũindo tũragire nĩgetha haha rĩ tondũ nĩ kũronekana appetite ĩrĩa wĩnayo rĩ wahota kũrĩa nginya wĩke atĩa ũnine ũgũithie ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Paul Mwai arauga roho rũrĩa rĩu twĩ naguo nĩ wakwaga kĩ kũiganĩra no nake akarĩkia kũmenya mburoti cia Nairobi itingĩkũhe kĩ gĩkeno ona gĩkeno na nĩkĩo wonaga rĩngĩ acio rĩu marathiĩ na kũ magĩciragia gĩkeno kĩna kũu nja but after all yes yeah a time, the day of reckoning it's coming and muthenya ucio ndutamburaga wina mbia cigana acha mbeca ciaku itigaguteithia acha wagĩa na appointment na mũndũ wa mũcengi itigaguteithia etagwo the Grim Reaper itigaguteithia nĩ ũkaigua gĩkuũ gĩgũkũheherera yes na nĩ ũkageria kũria mbeca ciakwa cieha cieha mbeca ciakwa iria andũ irethiũrũrũkaga thĩ ĩno thondekaga gũtirĩ handũ itarĩ na indo oro ngĩgũthikwo na nyũmba ĩmwe yaku ĩrĩa angakũ ndũngĩthikwo aca tũrogeria kuga ta rĩu atĩ njigua tũrandĩkire hau atĩ ũthikwo atĩ hana sitting room ya gwaku mũgũtha nĩgetha ũtikanagĩa mũndũ ũngĩ ngarehe eria wa ndoci wa kamũndũ kaura karatũtangaga mũno twĩna mũthoni ona ndũngĩagwĩka ũguo arekĩre gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka nĩakĩrwo handũ hangĩ onokorwo ena mũgũnda handũ hangĩ na kũrĩa athi nĩtũmwangĩre gakĩrĩa hau gathũnũ kandoro hakio mwangi enjerwo irima hau athikwo hau nĩ toriko arenda gũthikwo ndũrĩ kĩndũ ũgathi nakĩo aca wokire gũkũ moko matheri na ũgacoka kĩ moko matheri koguo just know that na andũ matige gũtindaga na ndige nao makĩgiana andũ matige gũtindaga angĩkorwo nĩ wonaga nĩ njitagĩra ngomi thĩ we kuu kĩrĩa wĩkaga ekaguo tiga nani ũtinda ũkĩninjanji ũraninjanji kĩ ithuothe nĩ muoyo tũramatha we nĩkĩ we onawe ũkĩrĩ wa kũigua tani ithuothe tũrĩ a kũigua nini cia kũhunjia nani tia kuona ta wĩ mwega kũngĩra onawe wa masikio nĩ kũigua iguĩte tikũmenya ndũrĩ wathiĩ ũkahũndũka reke andũ matindaga makĩgia arĩa angĩ ũguo ithuothe nĩ kũigua no ũrĩa mũndũ aiguaga wega kĩrĩte kanini arĩa matatũ endete manyuĩre na kũu magongona aithe tũrĩ a kũigua cũcũ wanyu agwĩtia cai aita thĩ ndũgatinde ũkĩũria nĩkĩ ũtinde ũkĩmũria tiga kũmũria reke weke kĩũrĩa ũĩ onake no kũigua iguire ona mutha nĩ ngomi ũngĩmenya nake araitĩra ũ arahe ũcai kũnja ta weu ũkũraire igũrũ woka aca andũ nĩ maheane space na ithuothe tũkũiganĩra na gũtirĩ nginya mũkũrũtano wĩho ta rĩu njũragia atĩrĩrĩ ta rĩu andũ maregaga kũria mũhĩndĩ kĩũria nĩkĩ na hoyaga ng'ombe ũraigua mũndũ akĩaria cia mũhĩndĩ aca na gũtirĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ ahĩndĩ yothe nĩ kũhĩa makahĩa tĩ nĩ makahĩa tondũ mahoyaga ng'ombe akristiano tu no magathiĩ kwa Ngai no niĩ ndaitaga cai thĩ ũgeta press conference tũranagia kĩ we ndũhinyie gwaku na nĩ ũreke hinyie gwakwa mũtuanĩri cira akĩrĩ ũmwe atakĩrĩ erĩ na ndũkahĩa hakwa aca o mũndũ akahĩa hake niĩ hĩa hakwa nawe ũhĩa haku andũ moranagia kĩ space ĩno na nĩguo ĩ nene tia gũtinda ũgĩthara we ũroka na kũrĩa ndĩ nĩkĩ thiĩ na kũu ũtigĩte gwaku na nĩguo gwĩkwarie gwakwa ũroka gwĩka atĩa
Ungemeana ki ona ewe wa kwiro andu monanagia andu ugate ihinda rĩaku rinene gwĩciria ũrĩa niĩ ndĩreka handũ hawe o mathe waku ũguo ũĩ yani nduthondeke gwaku wega na niĩ thondeke gwakwa kũrĩa tũgacemania nĩ sawa na to mwaka tucemania nawe tũtagĩcemanagio na rĩu tondũ niĩ nĩnũmĩtie raini yakwa na ngaikara hau we tuliza kwako na mimi nichunge kwangu no rĩu tuona ahoya andũ arĩa akuo ũkambĩrĩria iũndũ na ndũrĩ watonya kuo kaigua ũrĩa kũhunjagio tita kũgũrũka tita atĩa Asante heze ndungu Norauga hinya wa Jehova munyitite he definitely believes that he's gonna be a winner. Yeah, muthenya atava ile sombe ya uhotani. Ile ya tugekirwo. Zedo wameona na makoro mekete atia matoretie na gotoria tiraithi muthuri reka tuge uhoro cio niguo uhoro uria murito na niguo kizungu mukuti tondu gotoria is not a simple thing. Ati gutwika no wahota gutorania na titheru no watuo mutheru we guku thino is not a joke. Is not. Tondu nwakimenya riu ona tweze no nitwihagia na maria twikite ona maria tutekite ata tutekite agaikorwo he undu kwagwo kuga na ndu nauga igoro rekaiga mniandikirwo mehia hau na thina nginya gwiciria no mehia ne kwagirwo kuga kata ni murwaru na ndaneka atia ndanauga ne kwagirwo kuga Saimo nyarendo teithio fulani na ndaneka atia ndanoiga metagwo the scenes of mission and commission. And macio ni tukigwa kaingi na kaingi ruga icoka gwakiona ruma mangi matutenge managia here ni there magwika na ndakwiria kwa Jesu na keka undu kiria gikira tirike hau akiuga hanaine no cio wiki mama gwithugunda kana gwiciria ugo weka ati tamaa bin tamaa kwiriria ora cio ndukorwo wi muhuthu reke ngwire utuika ati athi niwahotana wi thi ino ti horo munini na mundu niwe wi ui ngoro ya mundu ndimuhenagia ni mwiraga this is who I am. Na guku ngi andu ri ni manyonaga ona ndu na guku ni kuhota gwikira kimask na andu marionaga mask iyo wikirite no ngoro-ini yaku ndungimehenia na kwira goka for you kana weke atia uhehe no ti hau katikati hapo katikati kwa Mungu hakuna uigwa gukirwa tena gukiragwo no mena ni iri hatire kundu ati kumbe wako hararu acha tia kuhenio ni andu magikwiraga ati ate undu angi hagoka kana ati wako ni ugathiuru ikaburi yaku ni gathiururukirio ona kagithio gathiururukirio ndu ona popu mwene angiuka ale andu angiguteithia na thikone mutungatiri muthuri wa kanitha ithuothe turi aciare no tugi na neema ya Bwana iyo tuko naye tire mundu utari gutire mundu utari ihinda rĩaku rĩagĩkinya rĩ wagĩka atĩa na ti mahinda ta marĩa marĩ ma tene rĩu mahinda marĩa marĩ ma tene Biblia nĩ yandĩkaga ĩkandĩka wega mũno ĩkauga atĩ nake Ngai akĩmũhũra nginya agĩkua kwendwo by the way who are killed by God himself na rĩu kwanja harĩa hamakagia atĩ nake Ngai akĩmũhũra it might not be physically gũgĩtandĩkwo tondũ no ũkĩhũrwo na mĩrimũ no ũhũrwo na mogwati na maũndũ marĩa makoragĩrĩra mũndũ mahinda macio ta mũndũ wetagwo rĩrĩ this guy who was married to this lady wetagwo atia Abigaili yes etagwo atia mũndũ ũcio mũthoni etagwo atia ahikĩtie mũtumia wacokire kũhikio nĩ ũrĩa nĩ mũthamaki nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi nake ndũĩ yarĩ
Nina bila uthio kuga ate ni kirimo ithere mutumia ndathire kuga kirimo kiu etagwo Nabali yes Nabali athire kuga kirimo kiu ngorora haria muico-ini ri yuga nake Ngai akimuhura agikate aginya agikua thaa ici Ngai angiuga ni gutuhurira andu guku reke ngwire ri na handikwo ri tugingira tukuri kikatare reke uramuhurire aworirie ke niko akumwathikira Nabali ritwa rigitaurwo ritauraga kirimo even the name itself yes tondu you see uyu ni Daudi ndi atumana auge Ngai uguo haruruka ikuria kwa muthuri ucio na ari mutongu Nabali was a rich man ari mutongu thie ikuria mutuhoere kindu gitagwo migate na kindu tungika atia tunginyua na mai ma gwika atia ma kunyua na mundu ucio agikuruka agikora mundu ucio kana thigari icio igikuruka igikora Nabali igikimwira niguo Daudi akatia auga na hingore muthamaki na ni muthamaki Daudi reu ne take no cio reu akiwa thei muga ndikomone onangi twarai mbecete ona kou ndari handu hangi akiahoya migate ranyita yes no riu aya matanathie ri magicemania na mutumia Abigaili magitungana yes matungana riria matunganire ri akimoria ni ati akimera yona tuma na hau na tuma kwa muthuri wetagwo Nabali na muthuri ucio ni muru ucio ni ugwati ai tutire twagwa mundu tocio tutumetwo ni muthamaki Daudi na turumetwo aruma nginya muthamaki na twira tuthie tuge uguo niguo auga nake Daudi na ni atumanite gathuri kau geke atia koragwo gathie koragwo wanyita yes Abigaili nake akimenya reke tuthondeke maundu agithie kwi Daudi athondekire mothe ayakibura muthuri ucio akwa kwarikirio athondekire mothe muno athondekire mothe ake Daudi akimwona kala guko niwe wamuhonokirie muthuri wake nake Ngai akimura Abigaili ahonokia muthuri wake nake Ngai akiuraga muthuri wake Ngai aki-intervene akiuraga muthuri ucio muthoni twethere kuria mandiko macio mari tuthome hau Ngai akimuraga hau ni hanogoraga muno because ni hari hakoragwo harikitio iguru ni ririkitie nawe imemarizana nawe ona ngika atia uyu ni mutumia ndoka ni ahonokia murume na kuga ati na guthie kumuthaithanirira kwi muthamaki Daudi ndakamurage ni amuthaithanirira ndakamurage uthiathia akua nake akua ucio mutumia oya thimu yes nginya kwi Daudi waigaga atia tondu ndaiguite waigata ndi na mwiri mwega gathuri kau ndaneta wi maga no gathuri kau gaku titega ni karahurukire na karathikagwo ira nä gå tå manä ndåmärä ona zamanio nä ngenagia atä ndå kä reke tu cakae thikå 40 Daudi ngwä cia mwä rä ciakä we å ka må ndå ta å cio å gä tara gatagatä ga atumia a Daudi Abigaili akoragwo hau anakuanga pale huyo mwanamke anakuanga pale kati ya wale wanawake ambao walikuwa wameolewa na nani na David thino ndungihotana nayo asa thino ni nditu tondu riu ri mundu ucio ndigweci ati ni ari na uru munene tondu no kuma na umanire kiria Ngai amuhete o toria tumanaga ono muthi tuindo nyingi tugotoetwo na ni twikaga atia ni tumanaga no wonaga mundu hau atigaga nake mundu no ke nginya mukorofia guo mwenyewe na ndu mokuire ngari ni buti na ni uramenya muthia gwaku nduma na ciana itiendete ona tigo ni uramenya ona muico ringi cia muico ni guteo igateo tondu itikaona muri na ndungiheana ake Ngai agaikuruka agokaga kuraga muthoni no wana mandiko macio kuria mari ndenda tuthome hau hakimuraga na Ngai nä oragä andå aingä nä oragire nginya onani we mwene onani nake nä roete mutumia wa må rå wa nyina icio citiaragä rio haha icio cia onani icio cia onani thinyarä ria haha atoiga kä
Tawa Samuel wa mbere 25 nä ho horo cio rä hau hake må raga nä å rahona rä u hau nä ho ndä renda tondå kata nä getha igua Ngai noraga gandå akirie ciragia atä mwayani wa muoyo na wa wä re agäkåmba na agäcoka kä må raga oiga Samuel kä 37 na 38 irauga atä rä rä 37 na gå gä kinya atä rä atä rå cinä gwake na Bari arä å kwo rä maä aruma må thamaki må thamaki athiä kerwo athiä kå rä athiaga aingärire mbåthå-inä na gå gä kinya atä rå cinä gwake na Bari arä å kwo rä må kagä kä må he å horo wa maå ndå macio nayo ngoro yake ä gä ikara ta ä kuä rä ire o thä iniä wake agä gä kirä ra o ta ihiga na gwä kinya atä ta matukå 10 mathira Jehova akä hå ra na Bari agä kua after 10 days and the ladies saved the man. Yes. Eri leo kehujia tare mahujagia leo ukaiga na itafika wakati utaolewa na mwenye ambaye amekuoa atakusave wewe ndio itafika wakati mwenye amekuoa mwenye umeoa atakuokoa. Yes. Yes. Naye Mungu atashuka kutoka juu. Jesus. Akupiga mpaka ukufe. Praise God. Akutandike kija kichani. Akupiga ngumi ya kifua. Matake ya kichwa mpaka ukufe. Jina Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karako shetani ya kuride. Rwaigua. Gathuri gakari. Kahiketie Abigaili ri kari kia gwika maundu maya ri gathire kwenyuira rwanyita yes riu kuruma muthamaki kumwira athie kuri o ndiko ndakuneana indo na gwikinya atiri ati rucine gwake na Bari ari wagu gukorwo wi muri uku rucine we nawe nigetha Ngai one haria kuingirira Adiro nawe utari muriu ika iko ciothe wi manga yes duika iko ciothe wi ki wi muriu rioko nigetha Ngai oke akwonie kakabute Ngai oke arikie nawe ndugaikare muno hau nio wangenagia ina Bari aurirwo ni Ngai nginya na iko Daudi ni amuoheire Daudi arikitie nake Daudi alikuwa amemalizana naye no ri ni gwakinya hindi ni akua yes akua ri tondu ni tungiarora hau ri na riri Daudi aigua ate na Bari ni mukuo akiuga atiri Jehova arogocwo kuri andu marikenaga riria wona thina maigua ni wakua kana moragio gakua ri Jehova arogocwo owe uria undwiriire ni undu wa irumi iria numetwo ni Nabali na angiria na anangiria ni ndungata yake ndonye uruini ninge ciiko iria njoru cia Nabali Jehova ninge ciiko iria njoru cia Nabali Jehova ni atuma imucokerere we mwene ni Daudi uragoca riu ai kinyerio ni information ati erwo Nabali ni aroragirwo ni Ngai akiuga ni Ngai we mwene wa ndwirira na anangiria ndonye uruini wakuraga gathuri kariku kau gathuri kau
Daudi agikerekia andu makarie na Abigaili amotware atuike muka. This about the head mabia gutengera. Bodo matura matengerete. There is nothing new in this universe. No. What? Aikarete arorete mutumia wa Nabali uguo. Na riria ndungata cia Daudi ciakinyire kwi Abigaili o kuu Karimeli ikiaria nake ikiuga atiri ni Daudi waturekia kuri we agutware utuike muka. Nake agigiukira akiinamirira aturumithitie uthio thi akiuga atiriri ni ndungata yaku ya mundu wanja ndi ndungata ya guthambagia maguru ma ndungata cia mwathi wakwa. Abigaili agigiukira narua akihaica ndigiri yake agithie na airetu ake atano aria atwaranaga nao akiuma andu acio mareketio ni Daudi thutha agigituika muka. Just like that. Very interesting. Yes. Yeah. Very interesting. You die. Another man gets a wife. Just like that. Ona dare hire, ona dare hadire ithigi. Ona ke no mutumana atumanire. Ni imo mwire oke. Atuika mutumia akwa riu. Tondu kathuri gake ni gakua. Mwate na harika ndatwarire. Asa. Tore mundu moru. Kiza mwana nathire kumenya muci. Asa. Na gutumana. Thei mwere ngatheo. Yoke. Ndende mebataire. Ndimetue muka wakwa ri. Yoke. Na keno aigua ate agikaica ndigiri na ihenya. Mena iretu servants yake. Aria mamutungata. Koguo na ni ari na haraka. Yes. Ya guthie kumenya Daudi wega no. Aigua ni ndungata ya Ngai. Averere. Irakare guthambagia ndungata cia Ngai maguru. Kwire inothi atinda ukiuria guku waku ukahomanirio ikaire atinda ukigamba hau kigamba ukora ta muturire ukarugama wakua utie kindu gikarugama akauhwo muthenya oro ucio uraikurukio Nagwa Daudi aigua ate na Bali ndi akua auga mwathani agoco acoka atumana Erothi ndiri wega. Guti wega gweteire nginya we mukuo. Nginya ukuite. The world I've always told you does not love you. Yes. Yeah. If it did, by the way, nige kwega nginya ihinda ria kihuruko. Gutire. Daudi na Bali ona ndatuikite mutwe. Asa. Ngingo. Kumoragwo ni Ngai. Ndatuikite ngingo kumoragwo. No waraigua ni gakua. Jehova arogathu. O ucio ongiretie njeke uru na ndonye mehia-ini. Ni arihitie Daudi, arihitie na Bali mehia make mothe. Ndajitira thigari icio ciakwa. Teka uguo kama nwe hau. Muthie kwa muthuri ucio. Na muthie na mbarathi ta inya. Muthie mwira mutumia ucio atiriri. Muthie na mbarathi na muthie na ndigiri. Tondu ndigiri tene ciakoragwo ci andu a mbara. Riu mutumia no mbarathi. Mutumia no wa ndigiri. Yes. Muthie na mukue muthie na ndigiri ta inya kana ithano. Ucio ndangiendaga. Muthie mumwira atiriri. Okay, atuje muka wakwa. Nwe kwanja ndiekira stake iguru muno. Yes. Ona ndanagwa ndirenda kumuona kana twarie. Auga oke ndimutue muka wakwa. Ni oke. Ni oke nditiari ni. Yes. Ona ndirenda kuhikania ndirenda kuhikia mutumia ucio wa Nabali. Nigetha Nabali na guku uguo kiriri akanyonaga. Ngaigua ndirehirie irumiria ananuma. Erothiri. Atindo kata kuri undu mugeni thino. Kagamba uku karatari onyitithanitio no cio waku. Oziari wa Nabali. Mundu gitoka kari kinene muno. Ngai etereire kiri uko. Agikiuraga. Yesu. No. No, uthia guthio.
Njagia kimulete oka twarie. Ikara we mwega. Riu aratumanira mukaguo. Ati atuike muka wako tondu we ni ukuite ndagutikire ndu ungi ungitigarite. Daudi ana akarenju na maiko ngugi. Aicia ngari. Na tumie ene. Maturamera gatumia maume gwa thuria. Ni mekumaikia na mamaigire biacara cia bata. Tugwetha rwimbo ruru rwa karenju rutindike ri Githomo kiu. Asante sana. Toman Simon. Nina nijitagwo kata tuke homoka. This beautiful evening. Oh yes. Tukihoka haria hothe ungikorwo uri either ni matakaya-ini, either ni nyumba gwaku, either ni varavara-ini kana haria hangi ungikorwo. Najua mambo iko seti na ningi ni ukiririkana ati mathaa me wikinya mana githeti muthenya mundu arakiugia nguku. Githitiguo. Yes. Nigetha ri ningi akiambia kwihariria ni undu wa gukoma. No, over the weekend yes. There was a very interesting conversation I overheard. Overheard ni kugatia. Kuigua. It was not meant for you. Aiguire ikiario. Ana kia ethi. Ana kia hali. Yes. Ana kia ethi we tuwa undu waragia twega muno by the way. Mwanake umwera gocio ngi atiriri. Last week now wiki yo yari mbere. Ni athiete na guko Eldoret for 4 days. Nwanyita. Thiko cigana? Inya. Thiko inya. Gwĩcia nĩ anake aru me mawĩra-inĩ nĩ ũkĩmona. Rĩu athiĩte na kũu Eldoret. Athiĩ thiko inya rĩ. Rĩu amwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa ahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia wake. Now the wife. Wife ikĩmũhũrĩra ikĩmwĩra rĩu rĩ. Kĩrĩa rĩ bafu ya guest. Ni burokete. Koguo kaburo turapure. Gatiratwara ki? Mai. Nwanyita? Yes. No riu ri ngũcia mwanake uyu ri na mutumia wake ngũcia maragia na githungu. Nwanyita? Aikimuria riu ri we niki ugwikaga bafu yake ya guest ngũcia mwiritu nake aikimwira riu ri thire kuo nigetha riri garwe maundu mothe kana mesa no ni ndona kiria yo ni brokete. The water is not draining. Yes. Aya niguo ndaiguire she told me the water is not draining. Wanyita. And I told her to check on the floor trap. Floor trap na githu akimenya ni karibu biru ukiona githuku na githu ndi njigua ni kwari itahotaga riu ri Thikiriria. Agikimwira riu ri aikone brokete ri the best thing that you can do you can unblock it. Aikiambiria ukimwerethera. Aikimwira there is something that you need to get and akanyamu kau akiambiria riu kumu explainira ga pump. There is a thing that has a stick and a black thing and a karaba doyo ragetagwo ona nie ngikira nguria ati kanyamu kau getagwo ati getagwo pump we utire kindu ta kiu Bobo no nginya bobo. Eno asike pump. Utigero ta kiu muthuri. Bobo no nginya ko electrical. No singi pump. Utire kindu ta kiu. Muthuri ta turore na kanyamu kau getagwo ati no akamenya. No singi pump wala kana ni ukona niko. Tarora. Tondire ngia tegetwo ci. Nginyona nie ngiamba kuuria atiriri. Getagwo ati ala getagwo ati akanyamu kau. No anyita. Gakĩndicha mũno no rĩu aigaga akiuga atĩrĩrĩ atĩ agerire ku explain na mutumia wake kanyamu kau ũrĩa getagwo gakĩrema ainya hau tũginyĩte ũrĩa getagwo sink sink and block kitchen drain sink and block kana plunger muthuri ti bobo muthuri ya ti bobo pambu na no toy kurwera nyura na gukurungu rwasingi Ita. Ewana kone jira ngari urageria gutariria ri. Ageimbire nja kurora bobo. Kuri ri. Aza ri gugeta ko muthuri. Ine. Plunger sink pump. Plunger sink pump.
Nigetho werewe. Kaya mreka braja. Adio kaputhikiria na aturari oro wake. Kaya mukara ka ni blokaga sinki kau ciari ko kana nyamu etagwo front trap. Ukahuhira. Gakoragwo kena na bana guku rungu hana gikombe. Tiguo. Yes, kairo karava kairo. No to tongije gwituka na karaingi. Kuri gwa karaingi. Wajita. Kau na kamote kana ka plastic. Kau mundu athiaga ageka ati agakindira. Wanyita. Yes. Na no igua okigucia na iguru kaigua ta karonga. Kau Kau ahora maita ta 10 ri. Maine go mathiaga. Mathia ta ngari. I call to indo tunito ko brokete. No kwa ni broka eka. Riu amu explain ga kamwira atiriri. Ati he tried. Yes. To explain. Mutumia wake kumwira ucio ngi nake akimwira atiriri riu hau niho ndoneire riu maundu ni marathie makikaga ati makirituhaga nierigite kumwira uhoro wa nyamu ino ane kindu gitagwo screwdriver. Yes, screwdriver. He mundu ati wendaga screwdriver akigeria ku explain na mutumia wake screwdriver ni ndu screwdriver ni ndu riu ati afocirwo kwira mutumia atiriri you just carry the whole box. Yes, take it to him. No anyita oeke box gyo amutwarire tondu arageria kwira mutumia ake atiri you don't know a screwdriver, you don't know. Akama no, I've never even seen it. Duinere magithomagira Wood Creek. Agamaira group of schools. Kwa gauti kona indo tondu giti uragithondeka ki screwdriver mutumia onayo ngiuria ri angikorwo arutanetie nayo ku nigeti ta thukuru twathomeire mwarimu akwira withondekere giti no anyita ku riu ni maundu mothe gukorwo meke wikiirwo na nie by the way ndirakira ndiga atiri na nima andu aingi kwi maundu tha ici mangikorwo matoi they don't know. Tondu tariu ngikorwo ati tariu mutumia ora wahikia akorwo hihi akurire kuri andu mekagirwo maundu mothe ri I don't know gemwira akuri what is that. Yes, I've never seen it. Yes. Tondu ni madari akatia ndariona na tikurega na kana gwitua ni kuona ndariona kindu kiu kindu kiu na wageria kumwirethera na uria kirutaga wira ri ndariona ngikiruta wira ucio tariu let's take for example ara maikara na guku guo ngongo ici ciena guku kuria wonaga mabudi ni gwitwo metagwo koguo gutiri kindu muthuri ucio anethondekera gwake koguo nyumba yake ndiri turu ona emwe. Yes, not a single tool. Yes, dere ona fraithi dere ginya fraithi koguo anything and everything mucio ndo maundu mekagwo riu ri mwana ucio riri agatuika ati ni ahika ri ni ahika ndui ni ukamuria fraithi akwire ndari ona nyamu teo akwira ndoi ni ri kuyo akwire tono ingine inakaa kama makasi lakini hapa iko na bele iko na meno na iko na huku hapa nyumba iko na vitu kama plastic ya mahali ya kushika. Umesema where have you kept it? Iko tu hapa, unaona hapo kwa store. Hapo kwa store mahali nimeweka vitu mingi, hiyo box iko na vitu mingi. Wewe na ndio wale usigari twakurora irwo ukaigwa na nyundo. Kala magale makure garugi. Ana nyundo ni waneana. Sio hiyo. Haya basi mpatie box yote aende na ataende kuchagua. No, like seriously, by the way. The generation area ekuo. Indo nyingi muno egikora ithio twakurire nacio. Nginya taru we unginengerwo banga ni ukunora. Yes, they don't know such things. Matio uri onora gutigare mundu ungikorwo ati ni onete andu aria akigeza kunora. Yes. We umunengere tuva na banga mwire uria rutireithie indo cio wira. Tuva takiwe ni mutu. Doi. Tuva. Yes. Tuva takiwe ni mutu. Na hindu enyihitie goka level yaku. Yes. Nigetha muikaranie. Na mutumia waku. Na mutumia waku enyihirie goka level yaku muikaranie. Oko mutari mwe kwaga indo kumenya indo ici. Tuva ni mutu. Na kwenda leo na tuva. Like serious ukamoria how? Okay, let me ask you then. You've never seen a fire. Panga hujapeniwa na nini? You've never seen a fire. I don't know. I think there's a machine for that. Probably there is a machine. Ama inakujaga imeshapaniwa. Yani ule kama uko wa wiki ya tuva. Uko mweka atia.
kwanja muhangire uhangeirwo mucakwe muhangire mucakwe ndio watinangia utondo watu yote gotaga njera-ini para Arona andu acio andu amera gukumererwo aria do it yourself yes DIY acio yes ona micie kwa ona matonga ona amena indo icio ona mundu ndari na compound no ni ale ziracha era ziracha tuve na guo yamenyerire nginya banga aikaraga furati ena banga ria itagwo kimara no yungi yes na ni very specific nginya banga ria aragura yes o nginya weight oigwa agikwira no gekirwo ukarutwo rubao ugekirwo mubira ugekirwo mukonde riu niguo wikiritwo ona kwi mathiaga ukona rubao ruu ri ni ekirithia karua ka ng'ombe nigetha rutigatuke neka harvest ikaza second floor ka harvest kaigwa kwa bako wakwa ndienda itharu na akunengera mugature mutwe rebanga gwatura mundu ena ziracha na ikaraga second floor yes ena indo icio yes and the generation ira turathie ri na uria ona technology irathie cenjetie ri some of these tools will be archaic yes you think be things of the past yes ni indo tekwata mwana ucio kana mutumia ucio ndekumenya icio ni ndu ona angikuonana cia gukirigwo ni kikiwe ureka na niki ureka nacio no igwa mutumia ndoi ka pampu kau ka planja kau ndarakamenya ona ageria kumutariria ndakoi ndoi tondu ariri aturite maundu mao mekeirwo nginya kuria mucie maundu ni gwikirwo koguo ona ndangimenya the need of some of these tools irionaga kuria mucie na ti kwenda Ndikuri areretwo. Yes. Torona ko ni pesa wina cio ri. Ciana cia gwithingikagira maundu mamo. Ona itingigiragwo ni bathi cio cingitwaraga thukuru. La gari. Edio. Kenera geneyo cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Homoka. Getwa Man Simon. Nina nijitagwo Katatu Kihomoka. Oh yes, na nirakwirite tene ugi ni ukaragwo imbere yake. Ya hinya. Ya hinya. Ugi imbere yake. Ya hinya. Ya hinya. Na there was this young man wathiria akirira mundu akimwira arenda tu wa muteithie. Na akimwira angiona kanyamu gaka getagwo gaturori gaka gakururia matumbiri gaka gekiragwo nginya smoke ri. Yes. No akene muno. Ni eguteithika we. Eguteithika muno. Nakanyamu kariku. Nakanyamu kau. No ateithika muno. Nakakimwira no korenda. Nie noko ingiona kau. Garuga haria. Rungu rwa muti handu ni nyonaga he andu ingi muno mageragira handu hariku handu hau na riu no nyonage ono kono kanyamu kanini kangindeithia wanyita mundu ucio akerutaniria muno akimwethera kanyamu kariku kanyamu kau na ndui nigekiragwo mwaki nigetha the goods hot na ugacoka ikorwo na kindu gitagwo guacamole akana hiwe na gacubari hau ni undu wa mundu ngenda gwaturirwo ki itumbe na ndwe thiko ici nigekiragwo nginya smoke na ndwe thiko ici nikakua nginya thambutha kanyamu kau koguo no ukorwo kuite nyamu icio mithembe 3 wina matumbe wina smoke na sausage na wina thambutha kaiki gatikua sausage tondu nyamu icio nacio ri na nikekirwo hau ni kuma atikuaga kaigi agire smoke gakuaga kau nditiguo gacoka gaikorwo na gacubari gaku ni undu wa mundu no ngenda gwaturirwo smoke ikirwo ki ikirwo gacubari aikimwira ngurira kanyamu kau na kanyamu agietherwo mwanake ucio etherwo kanyamu kau ri okire agikaiga nyumba aikaiga ki aikaiga nyumba agicoka ningi agicoka kiharo ringi agietha mundu ungi akimwera nie thena uria ndite ri nigukwira guku estate ici cia Nairobi niguo weko wa ndeithia ri na nui wi mugwitu ri njethera kanyamu kariku gatirori na tondu nyamu tu tutire goro ri ucio nake akimugutha ki gatirori wanyita ucio niguo aria kawira mwanake ucio niguo ethire tu tutatu wanyita agikomborithia riu irako wakuria mira etereire hwaini
Uramugurire kambere no wamuoni. Uramugurire kambere no ekirate. Wamuonire. No make. Ugakimuria John. Niki ureka haha. Na ndebe besine yake. Ya muguka. Ya muguka. Niki unafanya nini hapa? Ukaiwa kwera mzae wewe usie wasiwasi kila kitu iko chonjo. Tuliza. Oya ni nini? We horero uguo. Kemoria na kanyamu na githe dia kunengerire kanyamu. Niki ureka haha na we wa gwitu. Unafanya nini hapa? Anyita. Aike mwera ni wira no duta. No dutaga. Kanyamu kale o wira. Kale o wira. Na niki ureka acha leu ni duta shift ya rucine. Ni o dutaga. Igacoka gatigira mundu. Leu kanyamu kau kena karanja. No we nako. Nigetha nake ati mathabu maho iri. Kumbe nugo tukomborithia. Tuigana. Tutatu. O kamwe magana kama igana. Mundu ciru ati atindaga hau. Wetereire hwaini ukinye. Anegerwo bia ekirirwo bia ciake. Akendirikania karugano kariri. Karugano kaganagwo kagui orurite toria ngui ingiurura kuria kiria Nairobi etagwo Nairobi ki National Park. Ende ngui ciaragia. Karugano kaera wote kwe ngui yatonjete gitonya National Park. Wanyita. Yatonya National Park ri. Muruthi ukirigwa atiriri uria no. Eri ati wathogo. Ni ona ndire ndona kindu takiu. Takira muruthi ndumite wonete ngui. Ici cia guku mucie. Ici mwitaga ngatia. Ndumite wonete teyo. Germany. Ti Germany. African dog. Bosco. Ndumite wonete ngui teyo. Ukirona ukirigwa atiriri uria no. Na ngui nayo irathie tuyo ndire na maundu maingi. Ona titera amenya ati kwina ugwati wiki wi mbere wayo. Muruthi wikirongana uria ungiona urora kurana na njitigira ri. Ai ni ngwenda kumenya no. Kagui kau nako hindi yo gagikorwo ni kona ihindi. Gakinyita ihindi gakinyitira ihindi kahura kona. Gakinyitirira ihindi kambe gacuna na kamenya haria kangirithika. Wanyita. O ati o hindi yo ri kana cira gegwika na ihindi ri uyu muruthi woka. Kagui kau gakiuga atiriri na nie ndie ndaria muruthi tocio. Uyu ni wagia cama. Ndirona ungi. Muruthi tangu ni ukite. Na ni waigua. Muruthi ukihura bureki. Ni aria muruthi. Na ni aigua waina cama toguo. Arona ungi. Muruthi ukihura ki bureki. Ukihura bureki hau. Ende ore kumbe nayo nugu imute iguru. Ndiona nende aigua ria gweka atia. Kurathie. Riu muruthi tondu wetigira ri ukiambiriria guthie na kagui nako akiambiriria gwika atia. Gwithiira. Kahura ninge konenge ri. Gakiona nugu na muruthi ciukite. Wanyita. Nugu naki na muruthi ciukite. Na ni konire nugu no yuma iguru. Katiamionete. Gaikira kimenya ru haha ni gukua ndireka atia. Ndirakua. Haha ni gukua riu ngukua. Haha no nginya nguragwo. Gakiuga atiriri. Oko kenyewe. Gakiuga atiriri. Na riu nugu iri andumire ndehere muruthi ungi ndieri. Kaisara iroko. Eikarire oguo ndiki. Ndikaramenya nugu utire thira. Gatire hatire wira hau. Thira ni muruthi. Nekaumbirire weru ucio no nugu ndiararire imuoyo. Ndirakirwo ni muruthi. Nekaumbirire. Asante sana.